na gitumi kia njuge maundu macio ntondu ungirwa thiini wa maundu mothe maria makoragwo magiko kungituika muthenya ndogoretio ni mwene nigetha ni ngoro ngigunika maundu macio no makometerere na kuguo ri na ndakuringe ndakwatiri andu amandika katiba ito tiri toingiha tiri kirima gia tugate ni hiki na kakati na kura ito iriki na andu ingi no maundu maingi maria makoretwo magitutwara tugoto twina atongoria mena wi kuria matari ready gukorwo magituika uteithio kuri andu ao na ningwenda gutware na ni wega tukinyukithanie ni ati ungirwo atongoria cio mwe Jeremia Kioni tondu me hau na mathakarwa ungithie kwao Kioni ungithie nginya kwao urore miakera mundu aithuritwe mubunge ungimaka muno wone uti undu mekire uti undu mekire yungiikia maitho yes na koguo ri mundu ucio noigwa mundu ucio aikorwo ndareka undu athuritwo kwao ri wacoka wetera athi haria ha katiba ariria andu ori hena andu matuhigiire muno na ndiuka ni warorie uhoro tukeri uhoro wa ciringi imwe na mundu na kura ungimara taguo na muthenya wa ira akumara kumadira na kuria kungi na wajia na kuria kungi wothe manyitanite mari othe maikarite gutia makania kiama kiria uthuritwo nikio no andu cio maikarite makeri makugatiriri tutiendo ho ithu ho wa ciringi imwe tutiendo ho wa ciringi imwe na mundu umwe na kura imwe tugatiriri tutiendo ho wa ciringi imwe kilomita imwe na kiu nikio marwirire na matindikite andu acio na meveri na ni andu soba andu matai na thina ona munini to thini wao ngoro ciao ina andu ao no muthenya wa muthi wa cuthiria nginya andu itu makeri horo wa ciringi imwe na kura na mundu ni hari badu arokona atiri tutirenda uyo akorwo atukuhiririe na kuguo mahinda maria atongoria cia thua ndongoria nyekitire cia kinya na twathuire ndongoria o hindi o mundu itwo mathakarwa aikarire giti gia gukorwo magithondeka kindu